Kwa marĩtwa njĩtagwo Salome wa Jiko Kenyanjui, na kwa ũcambĩki njĩtagwo Salome wa Fresh Meat kuuma Free Area Naikuru. Rĩtwa rĩrĩ Salome wa Fresh Meat rĩaumire na ũcambĩki. Fresh Meat nĩ mbucĩrĩ ĩno ĩtagwo Fresh Meat. Ĩũĩkaine Fresh Meat. Ũngĩũka tu Free Area ũrie Fresh Meat ũkũrehwo nginya haha. Nĩ ũcambĩki ndanjirie tene mũno. O rĩrĩa redio cia Gĩkũyũ cianjĩrĩirie nĩguo ndatuĩkire interested na gũtuĩka cambĩki. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo ndatũmaga message. Ona nĩtwahĩtanagia na baba mũno nĩ kũiya redio yake ngathikĩrĩria Gĩkũyũ. Nĩ ndendete atangathi mũno. Nĩkĩo gĩatũmaga rĩu ngaiya redio yake, no rĩu ngĩcokia ngariganĩrwo ũrĩa ĩkũigĩtwo. Oka akamenya atĩ nĩ ngũiyĩte ngahũrwo mũno. Tarĩu okorwo nĩ ta rũcinĩ ngĩthikĩrĩria Kĩengei na Gatonyeri, kaingĩ nĩ makoraga ngĩtheka mũno. Gwitũ gĩcagi kanitha itũ he mũthuri wetagwo Kubai. O mũhunjia andũ yacokagia negative atĩ Ngai aranyonia atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kanitha ũyũ anake arĩa othe megũkũ nĩ mekũgĩa atumia, na atumia acio rĩ more waja waku wewe. Nake Ngai rĩ anake arĩa mwegũkũ na atumia nĩ mũthiĩte magũrũ kwa ihinda inene. Ngai witũ arauga nĩ ekũmũhe ngari, nacio ngari icio rĩ ciiywo. Rĩu makona thekire ona ndikũmonete nyinamĩrĩire haha ngĩtheka. Ngai nĩ egũcoka amũhe ciana, nacio ciana icio rĩ ituĩke mĩkora. Rĩu twaragia nake ũngĩhũraga thimũ akanjĩra ũndũ rĩngĩ ona ndiranyita we arenda nyama kiro, ngamwĩra ina wekwa ati hata ujasikiza hapana ndio ule na ndokĩte nĩgetha thimũ yako ĩkorwo yaingĩra. Rĩu nĩtũhĩtanagia rĩmwe nao mũno. Ngamba rĩu rĩmwe ona nĩ bindigi ngamwĩra ngoja kuje, rĩu nĩguo nyambe hũre thimũ. Thiri ya gũtũma SMS gwa Kameme kana ona gwa Kameme TV nĩ gũtũma maita maingĩ, na ndũkamboeke gũtũma o waikaikara ũgatũma. Waikaikara ũgatũma nĩgetha ĩgoka igũrũ tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maratũma. No nginya ũtinde ũgĩtũma nĩguo ĩgagĩkorwo ĩ igũrũ. Ai ha mũndũ bado no nĩ ndĩ mwana. Koguo andũ arĩa mena ciũria icio tũngĩwera thĩ. Meterere nĩ ngũmera. Meterere hivi karibuni nĩ ngũmera. Koguo Salome wa Fresh Meat. Meterere tu nĩ ngũmera. Thengiũ mũno. Kenga kĩrĩa gakuotha. Ucio nake ni Salome wa Fresh Meat kuma gũkũ mwena wa Naikuru Free Area. Aikorwo ndũramũĩ ngwĩhoka rĩu nĩ wamũmenya na wamenya nĩ ngũthi ya wendia wa nyama gũkũ mwena wa Naikuru. Na niĩ ndĩ gũkũ kaunti ya Naikuru nĩ ndakorwo ngĩona gakuota gakwa na ngĩthi nako kũrĩa ũguo Nairobi rĩ ngũririkana Fresh Meat Salome gũkũ Free Area. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru nĩtwo Jenga boy.